Winrose TV nigukoretwo ndakwira hau kabere ati tukirekereria mohoro nigukorwo na kimenyithia kia mwanya kuri we tondu we kuri ni we wa bata muno makiria na otoria twita family ni kuri mundu mwatangika atekwira acio angi ngona ni wega undu ucio ngidirenda gwika onawe ngumenyithie tondu ukoretwo uhana ta wa muci uyu wa Winrose TV onawe ni urabatara kumenya ikinya riu ringi ni riko ingikoro ngioya murori wa Winrose TV ndirenda gukumenyithia ati muthenya wa umuthi na mohoro ma muthenya wa umuthi ari muthenya wa tariki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2022 niguo muthenya wakwa wa muthia wa kuruta wira na Winrose TV na wa guguthomera mohoro ma Winrose TV ni muthenya wa gikeno muno gucokire ngatho cia mwanya ikoretwo miaka 7 nie nawe gukorwo tukinyitanira gutiri undu munene na wa magania tuhetwo ni Ngai toyo wa gukorwo tukinyitanira miaka 7 na haha niho turekira gaturumo ndenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutunyitithania kugerera Winrose TV nie nawe mwiroreri wakwa kwa ihinda ria miaka 7 na ona kuria kungi ngukorwo no turinyitanagira nawe maundu-ini mangi matiganite ningi ni gucokeria kambuni ya Royal Media Services ngatho cia mwanya ni undu wa kuona ni wega mahe kanya ndutithie ndute wira thiini wa kambuni ino na makiria Winrose TV nyambirie ngatho ici kuri chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia kuri vice chair Mrs. Gathoni Macharia kuri atongoria aitu othe mambiririo ni MD wa Shira wa Roro kuri department ya HR gitongorio ni Rose wa Johi kuri atongoria a ikiro ciothe thiini wa kambuni ya Royal Media mwena Latifa Ngujiri Linus Kaikai uri okoretwo arugamirire department ya mohoro thiini wa kambuni ya Royal Media Services jikurukite ogwo kuri metha ya mohoro ya Winrose TV iria ndaingirire ndirio kairitu kanini na ndagikeno ndirauma ndi mundu wimenyete makiria moria ndokire ndenda gucokeria ngatho cia mwanya kuri munene wa metha ya mohoro ya Winrose Patrick Rukwaro ni undu wa gukorwo kuonania wirutiri munene muno agitu train kana agituthomithia agitunyita guoko tugakinyagia haha tani nginyite ngatho cia mwanya Patrick Rukwaro na ni thengio ni undu wa gukorwo utukirireirie muno ugituteithiriria kuruta wira uria kwagiriire kuri aria othe turutithanagia wira nao andiki aitu wa mohoro andu aria tuthomaga mohoro nao Muriuki wa Mucoki Jambi wa Njaukeno wa Kuraya Michael Jenga wa Geshu wa Muriuki gatagati karia angi othe ndiramucokeria ngatho cia mwanya